Ugwati munene niguo kuriire a Kenya maitho thutha wa kuhithukia ati gutiri na thakame ya kuigana thiini wa thebu cia kuiga thakame guku bururi-ini. Undu uyu niguo tumite kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri wa muingi rungu rwa mutongoria wa murugamiri wa atumia thiini wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege gukinyukia ikinya ria naihenya kumurika ndeto ino niguo kugiriria ikuo oro ciothe iria ingiumana na ndeto ino. Uhoro wa thakame thiini wa Kenya ni wa bata muno tondu thakame ni muoyo na ni gukorwo na accident uhoro wa murimu wa cancer urahuthira thakame atumia makiheo twana atumia ingi muno ni marakua mathibitari maitu na magauko icagi-ini ona mathibitari manene tondu wa kwaga thakame na koguo tondu thakame andu maheanaga bure no nginya tuge na mutaratara mwega na tuge na body ire rugamagirira. Kaunti-ini ya Nakuru, Mombasa, Narok, Migori na Homa Bay ni imwe cia kaunti iria ihutitio ni wagi wa thakame. Sabina akiuga undu uyu wagirirwo ni kuoywo na uritu kuona kuri na arwaru matangikara matakuongererwo thakame noguo no muhaka mathaitagirwo matigate mioyo yao. Riu mwaka uyu gutire na donation irauma PEPFAR iye uhoro wa kuheana thakame thiini wa Kenya kuri no gwati taru turathi Christmas season na nitwe rimwe nikukorwo na accident nyingi muno tutikaetikira tutemio itu kana tureke andu atumia itu makigatwa na makorwo mati nimegutemio yao tondu wa kwaga thakame. Bilioni akuga tugie na mutaratara mwega wa thakame thiini wa bururi wa Kenya. Mwaka-ini wa 2017 mubunge niendekithirie mutaratara wa watho uria wahinyagiriria maundu matiganite ari hamwe na mitaratara miega ya uheani wa thakame kuria endekithagia guthondekwo budi ya mwanya iria irugamagirira mihango ta ino. Miario yake yukite riri marigitani thiini wa thibitari ngurani macakaite guku makiuga thina uria uri kuo ni wagi wa thakame na ni undu utari wonekana ringi na koguo no muhaka umurikwo. Na ni turahoya tondu turahitukirie mbeca cia UHC universal health coverage mbeca icio gicunji kimwe githi kuri uhoro wa thakame. Ndirathire blood service center imwe ya Mombasa ni kioneria kwira kurathi na mbere thiini wa bururi wothe wa Kenya. Turakorwo gutire na aruti a wira inyana mari matereba aria mahotaga guthi kugira thakame matire kuo riu koguo kuri no gwati munene muno na ministry through help ya CS ni magirwo ni kuiciria undu ucio na hinya muno tugithondeka bill iria gukorwo igitwarwo bunge ni gwikwo publication next week kana kimwe gikirorete tugikinya mwaka uyu urakinya mweri wa 3 ni ukorwo hikitukio ni bunge tukuhoya ministry manyitire tondu gutire hindi tugi universal health coverage atumia itu magithina mbere na gukua ni kwaga thakame. Gukinyaniria riu arwaru eri ni marikitie gute mioyo yao kumana na wagi wa thakame na ikuo ta ici ciahota kwambatira angikorwo ikinya ria naihenya ritigukorwo rigitacukio. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.